Urimi wa ng'ombe cia iria kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ũhotomete, arĩmi makiuga thogora wa igũrũ wa irio cia mahiũ na ũrigiti wa mahiũ nĩmo maũndũ marĩa maritũhĩtie ũrĩmi ũyũ. Kuma Bland, Maize Jam, Pollard, ona Dairy Meal yo nyenewe. Rĩu mwaka ta ũcio ũrathirire, Dairy Meal yo ima 2,800. Rĩu ndagĩka ĩno 2,500 me mbeca. Koguo rĩu ũrĩa tũrageria gũteithia mũrĩmi nĩ hangĩoneka kĩndũ kĩnini mwena ũyũ rĩ tũkamũikĩria mwena ũyũ nĩgetha nake akahota kũ-meet expenses ciake. Kuma arĩmi makĩria ma 26,000 arĩa makoretwo makĩendia iria kĩganda-inĩ gĩa Society ya Fresha rĩu manyihĩte nginya amemba 11,000. Ũguo iria rĩrĩa rĩendagio rĩkanyiha na rita makĩria ma milioni 2. Rĩrĩa mahiũ maitũ mahithũkĩirwo nĩ mĩrimũ ta foot and mouth, cio nĩ ũrĩa wa magũrũ na kanua, na lumpy skin nĩ ũrĩa wa ngothi, ng'ombe cia arĩmi nĩ ciakuire mũno, narĩo iria rĩkĩnyiha mũno kuma rita 280 o mũthenya nginya rita 200, ona kwĩ hĩndĩ ĩrĩa acokete thĩ wa rita 200 o mũthenya. Hamwe na makinya marĩa mabangĩtwo gũtacũkio kũgitĩra kũgwa kwa ũrĩmi ũyũ nĩ gũcenjia hinya wa kũhũthĩka kuma ũhũthĩri wa thitima na kũgarũrĩra na kwambĩrĩria kũhũthĩra hinya wa mĩrũri ya riũa. Rĩu ũngĩtara kuma ndithũrũ yongererwo, hĩndĩ ĩno ĩrongereirwo na betũrũ, twatara mathabu nĩ tũrona thĩinĩ wa mweri ũmwe production cost itũ nĩ ĩrongererekire na makĩria ya milioni ta 7. Koguo rĩ no iria thoko rĩtireka atĩa itirongerereka. Koguo rĩngĩ mbia icio rĩ nĩcio mũngĩateithia gũtwara mwena ũrĩa ũngĩ wa mũrĩmi. Ũndũ ũngĩ nĩ kũria thirikari kũgathĩka watho wa wendia wa indo kũrĩ matuka manene nĩguo kũgitĩra mbeca iria cirora wona matuka maya mahingwo. Ũndũ ũrĩa tũngĩhoya thirikari ĩteithie ahũri a biacara nĩ kũnina mawatho maya ma supermarket makuga atĩ no nginya wendie indo ciaku makĩria ya mweri ũmwe nĩgetha ũrĩhwo. Rĩrĩa supermarket yahara kana yahingwo ĩthiaga na mbeca icio cia mweri ũmwe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.